Emmanuel na Kitare kuma Busia kinyetie nyumba-inĩ ĩno ya kũiga mĩĩrĩ kuria mwĩrĩ wa mwana wake wa mĩaka 14 wĩigĩtwo thutha wa gĩkuũ kĩrĩa kĩrerĩkana kĩracũngĩrĩirio nĩ nyina mũmũciari kũmũhũra ũru. Mũtumia mwĩkũĩrwo nĩ anyitĩtwo na akahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Dungosi no aracoka kũrekererio ũndũ ũrĩa ũtakenetie ithe wa mwana. The mother of the deceased is at large. We know that she was arrested when the girl passed on by Adungosi police station, but she was released on a cash bail of 40,000 and she has since disappeared and she is at large. Hakuenda kotini ati walifanya locally. Mimi na itisha usaidizi from Adungosi police station, Busia County, waingililie. I'm appealing to the Inspector General of the Police to look into this matter because it has been a surprise to me. Wakiri wa ithe wa mwana ni ataĩrĩrie moimĩrĩra ma ũthuthuria wa mĩĩrĩ maria maratarĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie mwana ũcio gũkua. The immediate cause of death that the pathologist has established is that the contents of the stomach got their way into her trachea and into her lungs and caused her death. Oho ũthuthuria wonanĩtie mũirĩtu ũyũ nĩ ahũrĩtwo na kũgurario ũru na no aronania nĩ agũthĩtwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe. So he has advised that the contents of the stomach of the deceased and other relevant parts of the body to be taken to the government chemist for further examination to either rule it in that it is intoxication that caused it or that it was the blunt head trauma that then is a likely possibility that caused the unconsciousness. Mtoto kama amekosea unamwadhibu kama mama, lakini huwezi enda to the level mtoto yangu amevurutiwa chini, mtoto yangu ameumizwa, amepigwa, blunt objects ziko kwa vichwa, mtoto yangu alikuwa unconscious, hakupata mtu wa kumsaidia. Family ĩno rĩu ĩrehoka ũthuthuria nĩ ũgwĩkwo na ihenya nĩguo mone kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.